Maũthiũ mao magĩtũcorera mbica cia andũ marĩ na Kĩeha. Ciũria nyingĩ cia mwana wao wa mĩaka 4 ũrĩa ũramenyekana ta Brendan Mutwiri angĩkorwo athiĩre kũ, kuona arĩkia kũrĩa irio cia mũthenya ndanacoka mũciĩ rĩngĩ. Mũciari wa mwana ũyũ arauga atĩ mwana wake athiĩte gũthakana na ciana iria ciĩngĩ cia itũũra rĩrĩ mbere ya gũthiĩ kanitha rĩ thaa 10 nĩ ũndũ ciana cia itũũra rĩrĩ nĩ cikoragwo na mathomo ma ndini. Ikorwo kamutugo gake kumia ararĩa ranji nĩ unokagia va igũrũ agendaga va gwĩ ciana icio ciĩngĩ igũrũ tondu nĩ varia ndũrĩte nĩ ndũrĩte nĩ wa mwisho kũnthĩ na rĩo rĩu na kũrĩa igũrũ nĩkuo ciana iria nyingĩ nĩkuo irĩ. Rĩu koguo ikorwo kamutugo karĩkia kũrĩa ranji nĩ unokagia akĩthiĩ vau gwĩ ciana icio ciĩngĩ rĩu ana akĩthiĩ nĩ ta kamutugo karĩa gake koguo ana titwaici athiĩ gwĩ ciana iria ciĩngĩ. Twĩ ta bamĩrĩ nĩ tũraigua twĩna mũrigo mũnene mũno tũtikĩvota kũmama nĩ gũta mwana wetu na nĩ tũmũcarĩtie ũrĩa wothe tũkĩvota na tutiamonu. Tunauliza serikali no aturie thirikari ĩtũtethererie gũcaria mwana wetu ũrĩa makĩvota na mũndũ ũrĩa ũkĩmwona nĩ tũravoya no atũretere mwana wetu kana atuigĩre wa kũrĩa agatuigĩra tũgĩre mwana wetu. Wakĩraoko andũ a mũciĩ na arata macemanagia mũciĩ ũyũ nĩguo kũũmĩrĩria amoni na mũtumia wake no akũra kwa njĩra ya kĩriga kwa mwana ũyũ nĩ kũmekĩrĩte wagagu makĩria nĩ ũndũ gakatĩko kana ka mbere kũra mwaka ũyũ itũũra rĩrĩ. Actually kwĩna history ya vitendo ino gwĩkaga gũkũ itũũra rĩrĩ rĩa Kavengero nĩ ngũririkana kĩndũ mweri wa kaĩrĩ kwĩna gĩtendo gĩa wakana kanini tu gĩekĩkirwo ava itũũra rĩ tebaraja kuma ava na maybe after 3 days tukiona kana kegekĩrwo njĩrĩ. Twĩta aciari nĩ tũregua guoya mũno ndwa ciana cietũ tondũ rĩu mwana araũrĩra ngĩti ya mũciĩ tukarigwa rĩu narĩo akakorwo ena kuga thiĩte cukuru rĩ nake agakorwo ena security ĩrĩkũ. Ũguo nĩ tũregua itũũra rĩrĩ rĩothe tũrĩtwo nĩ thayũ kuma Jumamosi tutiamama. Rĩu marĩ na mwĩvoko wa ripoti ĩno kũmemerekwo nĩguo gũteithia mwana wao kuonekana na kũmacokeria gĩkeno ngoro-inĩ ciao. Nĩ tũgeretie gũcaria mwana ũcio vandũ kũndũ ngũrani na mwana nginya thaa ino tutiamwonu na nginya thaa ino no tũrang'ang'ana tũkĩgenda na mbere tũkĩvũraga thimũ tũgĩkagĩra internet kila pahali in the social media tuyekeru na nginya thaa ino tũtiateithĩka kuona mwana wetu Brendan Mutwiri. Na rĩu nĩ tũraũria please kũngĩvotekeka gũgĩkora mũndũ ũcio wĩna mwana ũcio nĩ aramenya nĩke wĩna mwana ũcio nĩ atũretere tu mwana ũcio anangigana kuma Mbeere kana aige na kuu njĩrarĩ kana tũgagĩra. Nĩ wega mũndũ wonthe kuona ripoti ĩno agerie gũcambaza as fast as possible nĩgetha tuonekane tũkona mwana ũyũ tondũ nĩ ũndũ wĩna Kĩeha mũno kana kanini ka 4 years gaituĩka nĩ kaũrĩte na njĩra ĩtĩkwereka. Vandu River Inooro TV kuma kaunti ya Embu. Mbeta kwa Peter Mungai.